aka Azimio yaiva ati riu ndigano kuria kiama-ini kia Azimio riu ni hite na o mundu ni aroneka akigucia na gake makienda kweherera kuria kwa Azimio. Riu kuratuika ati president urereherire wira Uhuru Muigai wa Kenyatta ni abangitwo kweyeheria na nigetha atige gutuika ati we ni akoretwo agitongoria riu no ni egukorwo agitiga wira, no ni kuratuika ati ona arata a hakuhi a mundu gwetwo Raila Amolo Odinga ni maroneka makiegemea muno mwena wa mutongoria wa bururi mundu ugwitwo William Ruto. Riu kuratuika ati wako ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta gutiga wira hena bisha Raila Amolo Odinga ni ndakora mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi, Kalonzo Musyoka wa kuria kwa Wiper, ni ndakora Martha Karua kuria kwa Naki na mundu ugwitwo Lonyangapuo wa KUP. No riu kuratuika ati riu ndigano kuria kwa Azimio riu irorete kuihurwo ni tondu ihana tehite. Ke tuingire karatathi-ini ga kenda.